Andu aria makoragwo na mawathe matiganite guku bururi-ini mathiete na mbere na gwikora hatikaine ya minyamariko itiganite, ona watho utariirie wega ati andu aya ni mabatie kugitirwo kuona ti wendi wao gwikora na mawathe matiganite. Indi andu aya mena mawathe no marathie na mbere na kugumirwo ni ngero nyingi njuru iria ni hamwe na kunyitwo kia hinya, kuhuthirwo kungania mbeca ni andu matari o mundu na makaga gutaithika na mbeca icio, kunyararwo, kwaga kundu kwega kwa guikara na mirire miega gatagati ka mathina mangi maingi maria macungagiriria andu aya kwimena na nginyagia aingi ao kwiruta muoyo. Ruru ni rugano rwa Peter Njoroge. Njoroge uria ni umwe wa andu aria makoragwo na wathe mwena wa Thika, wathe uria uikaine ta cerebral palsy, wathe uria kaingi wionanagia na njira ya mundu kuremwo kwaria wega na kuinaina mwiri. Njoroge ona ena wathe uyu akoretwo etikitie ati gukorwo na wathe ti kwiremwo. Thutha wa kugimara, Njoroge ni umirire tauni-ini ya Thika ita njira ya kugeria kugacirithia muturire wake, na ekorire thitĩnji-inĩ ya matatu cia Manchester Travellers Coach iria ikoragwo na wabici Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria ambĩrĩirie kuona ibarũa cia kũihũria ngari ona arĩ na wathe na kũingĩria kĩndũ mũhuko. Njoroge ambĩrĩirie gũthiĩ stage, athiĩ stage to twaikaraga Macengo, athiaga stage o ruci-inĩ, agathiĩ agoka ena tũbeca akaheo mbeca kũu stage. Rĩrĩa ambĩrĩirie kũheo mbeca stage nĩguo acokire akiuma irima rĩu agĩthiĩ irima rĩa Manchester. Athiĩ hau nao makĩmwamũkĩra na makĩmũnyita wega na makiuga Njoroge aheagwo mbeca mũcara o mũthenya, ngari ĩrĩa akua ĩkamũrĩhaga kĩbaũ. Kĩbaũ kĩu gĩake nĩkĩo ambĩrĩirie kũiga bengi na makĩmũnyita makĩmũtwara bengi na akĩhingũra akaunti. Oka na akaunti akĩnyonia gĩtabu kĩrĩ kĩbandĩ kĩa Equity, akĩnjĩra nĩwona, ngĩmuona ngĩona nĩ gĩthoma ngĩona nĩ Peter Njoroge Kariuki. Njoroge agĩthiĩ na mbere akĩambĩrĩria kũiga mbeca icio ciake kĩbaũ. Thutha wa kumenyeka wega thitĩnji-inĩ ĩno ya ngari cia Manchester gũkũ Thika, mũtũrĩre wa Njoroge ona ena wathe ũkĩhana ta wacenjia na njĩra njega. Ĩndĩ kĩrĩa we na andũ a bamĩrĩ yake matamenyaga thutha-inĩ, mũtũrĩre wa Njoroge nĩ gũthũka makĩria, atukanĩrwo nĩ maũndũ na thingithie bamĩrĩ ĩno. Njoroge arĩ na 370 bengi Njoroge iria igĩte. Ĩrĩ ta njĩra ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ ya kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Njoroge, gĩkundi kĩa arũgamĩrĩri a sacco ya matatu ya Manchester mwena wa Thika arĩa maikaranagia na Njoroge na kũmũmenya wega makĩgĩa na rĩciria rĩa kũgũrĩra Njoroge ngari yake mũthemba wa bathi, kuona Njoroge nĩeriragĩria gũkorwo ena ngari yake, ũndũ ũrĩa onanagia na ciĩko kuona ndahotaga kwaria. We oigaga nĩ maiguanaga ruga tondũ nĩ atũraga amuonagia ngari yake nĩ akagĩa ngari, nĩguo amuonagia na ciĩko we nĩ akagĩa ngari yake. Na hau mĩhang'o na mĩbango ya kũgũra bathi nĩ yathaganirio na ihenya na njĩra ya kũngania mbeca kuma kũrĩ kambuni itiganĩte na andũ a wendi mwega. Tabarĩra ya ũtuĩria ya Mũrĩka nĩ hithũrĩtie atĩ mbeca iria cionganirio kũgũrĩra Njoroge bathi nĩ ciringi mirioni 1,50,000, mbeca iria sacco ya Manchester yacokire kuoya na kũgũra bathi irakinyeria mirioni 5,500,000 kambuni-inĩ ya wendia wa ngari mwena wa Thika ya Thika Motor Dealers na njĩra ya kuoya ngombo bengi-inĩ ya NIC mwena wa Thika. Na handũ ha bathi kwandĩkwo rĩtwa rĩa Peter Njoroge, yandĩkirwo nĩ ya sacco ya Manchester na bengi ya NIC kuona yare ya thirĩ. Kũringana na aciari a Njoroge matiamenyithirio kwĩna mĩbango ya kũgũrĩra mwana wao ngari mũthemba wa bathi na metirwo oro kwĩonera magegania ma mwana wao akĩgĩa na bathi arĩtaga yake. Yandĩkirwo Manchester ndio ingĩheka thirĩ. Njoroge nĩyo ĩna akaunti ya kũheo finance. Rĩu Manchester nĩyo yagũrire ngari. No ĩrĩ yakwa ngari ĩno nĩ ya Manchester. Manjĩta makĩnjũria nĩ ũramenya Njoroge nĩ agĩire ngari. Ngĩmwĩra nĩ ndaiguire no ndiũĩ.
akĩnjĩra Njoroge nĩ twamũgũrĩire ngari niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Aciari nĩ matarirwo wega atĩ kumania na hau nĩ megũbatara gũthondeka mbathi ĩno wega na mbeca ciao nĩguo ĩhote gũkua athii na njĩra njega na ĩthondekwo gĩkĩro-inĩ kĩa ngari cia kĩrĩu iria ciũĩkaine ta nganya. Akĩnjĩra ngari ĩyo nĩ ũkũruta mbeca ciaku ta ciringi 100 100 rĩrĩa anjĩrire nĩ kũruta 100 ngĩmwĩra nĩ sawa, thiĩ thondekithie ngari ĩtuĩke nganya. Tũgĩthiĩ tũkĩwithirwo kinya mbeca cia mwana ũyũ 370 tũkĩwithirwo tũgĩthiĩ kũgũra rwĩmbo tũkĩgũra indo ciothe cia gũthondeka ngari ĩyo nĩgetha ĩtuĩke nganya. Rĩrĩa ndagũrire ĩgĩtuĩka nganya ĩgĩthondekwo 2016 nĩguo ngari ĩyo yoimire mweri 23 no kinya andũ arĩa mathondekire ngari ĩyo ndirĩ ndamarĩkĩria kũrĩha tondũ niĩ ndeciragia 100 no ciĩke atĩa nĩ cikuoneka no 100 tiokire 100 nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwakĩririe mbeca. Thutha wa ngari ĩno KCH 894N gũthondekwo wega, aciari nĩ manengerirwo mbathi ĩno na hau nĩho matarĩirio atĩ mbathi ĩno nĩ yathire mbeca cirakinyeria mirioni 4 na nĩo mekũmĩrũgamĩrĩra oro ũndũ ũmwe na kũrĩha ngombo ĩyo ona ĩtandĩkithĩtio Peter Njoroge kana mũndũ wa bamĩrĩ yao. Mũrigo wa kũrũgamĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra wa mbathi ĩno barabara-inĩ na mũrigo wa kũrĩha thirĩ ũyũ mũnene wa mbathi ĩno nĩ waritũhĩire bamĩrĩ ĩno ya Njoroge na gũcũngĩrĩria mbathi ĩno gũtahwo. Yathiĩ bara mbeca iria ingĩraga akaunti ya Njoroge nani na Thuo tũrĩ andũ atatũ ĩrarĩ kĩrĩa joint account. Koguo mbeca icio hatirĩ handũ irageraga na hau ciaingĩra bengi. Koguo bengi rĩrĩa mbeca icio ciaingĩra ona ngari ĩyo ĩngĩronire gathĩna niĩ nĩ ndĩrahangaga mbeca ngaruta to mbeca iria tũtirĩruta to nĩcio irarĩha rũni na ngari ĩyo ndĩathire mĩeri mĩingĩ yathire mĩeri 3. Koguo mĩeri 3 yarĩkia gũkua mĩeri 3 nĩguo yanyitirwo. Rĩrĩa yanyitirwo nĩ ndagigĩkire nayo kinyo na ngĩrigwo karĩ thĩna waingĩrire thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Ndageririe mũno na ngĩgeria ngĩtũra thiaga tondũ yanyitirwo mũno mweri wa 7 hau nĩho yanyitĩirwo biũ na ngĩrwo ngari nditarĩ na 350 ndĩkiuma niĩ ngĩrigwo ngũruta kũ 350 na ihinda-inĩ rĩrĩ mwanake ũyũ nĩ atukanĩirwo thutha wa gũtunyũkithio mũnyaka wake kuona we ndoĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Mwana ũyũ ndarĩ hĩndĩ andĩkaga njikare nginya nyũmba ĩno ona kinya gũkũ rũcinĩ ndingĩikara gũkũ nĩ ũndũ wake tondũ anjũragia nĩ thaa cigana ũtarĩ ũrathiĩ kũgĩra ngari tũgĩre ngari. Rĩu niĩ ona ndigagwo ngũmwĩra atĩa kana ngamwĩra atĩa tondũ ngari rĩu no nĩ ndahamĩte ndekũrigania tondũ kuma mweri wa 7 na rĩu nĩwona nĩ mweri cigana. Rĩu niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa na ngũrutĩra mwana ũyũ kũ ngari. Hĩndĩ ĩyo manjĩrire ngũruta 100 matianjĩrĩte ĩna rũni nĩ ya rũni macokire kũnjĩra nĩ ya rũni mũthenya ũrĩa ngari ĩyo yoimaga. Nĩ tũrendire gũthuthuria makĩria nĩ atĩa gwathire na mbere gĩcanjama-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrakuruhania andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũndũ wĩna wathe ona andũ aingĩ makenereire ikinya rĩa mũndũ wĩna wathe kwĩgũrĩra mbathi yake. Mahĩtia manene marĩa matabanirio nĩ Sacco ya Manchester nĩ kũgũra mbathi na ngombo na mũrigo ũcio kũnengerwo bamĩrĩ ĩtoĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa mbathi ũbatiĩ gũthiĩ na mbere ona gũtuĩka rĩarĩ rĩciria rĩega rĩa Sacco ĩno gũteithia Njoroge. Manchester nĩ yagũrire mbathi yagũra mbathi hĩndĩ ĩrĩa twathire kũ launch mbathi citũ kũrĩa Thika Sports Club rĩ he director ũmwe witũ wĩtagwo Councillor Mwai nĩ amũintroducire crowd-inĩ akiuga nĩ tomwe witũ nĩ tũkoretwo tũkĩmũteithia no nake CEO wa GM Motors tondũ arĩ ho rĩ agĩkama akiuga atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩmũteithia onake agĩe mbathi. Nĩ akiugire atĩrĩrĩ andũ no ma-pledge kĩrĩa mũndũ angĩruta tuone kana no tũhote gũkinyia onakorwo nĩ deposit ya mbathi nĩgetha Njoroge agũrĩrwo mbathi. Andũ makĩ-pledge na nĩ twahotire gũ-collect no cia collectagwo nĩ Thika Motor Dealers mirioni 1 na ngiri 50 iria ciaigirwo cia deposit ya kũgũra mbathi ya Njoroge. Nĩ tũhithũrĩtie atĩ ngari ĩno yanyitagwo nĩ maabitha a borithi oro ũndũ ũmwe na kanjũ na njĩra ĩrĩ na kĩriga ona gũtarĩ mahĩtia ĩnamo
kuona family ya Njoroge ni yahuthirire mbeca nyingi gukinyaniria maundu mothe maria mendekanaga. Manjirie ni magurire mwanake ngari na riu riria manjirie ni magurira mwanake ngari matianjirite ni aroni toko ni manjirite ni aroni ningi amerite ni roni no ne mone kuriha na ngari etahwo mbeca cia mwana ucio rire na cia kwa iria ndarutire ho ciurire kugwo ni roni ri ingiareganie na ruo kaba mbeca icio ingiagurire ngari iria ingiaiganire mwana uyu. Ona kwana ro uguo no tuhithuritie ati family ya Njoroge ni arugamirire ngari ino na njira njuru na kiu ni gitumi kiiganu kia ngari ino kuremwo kuriha thire wayo. Management ya ngari ri kibesha ri ya manejagwo ni murwanyina na Njoroge na ni watumire ngari kaga mbeca ti ngari yagaga mbeca no ni mbeca ariaga tondu hindi amagire na ngari akenjia kuona mbeca ri ni atuikire over excited na akenjia raha na akenjia horo wa tucohi koguo agakorwo ni araria mbeca cia ngari igakorwo ndirahota kuiga mbeca enough bengi iria cibate gukorwo ikiriha loan koguo ona wendo uria wariho wa Njoroge ukihana kai urathira tondu andu aya mona kai ma ringa mukuru wa thina to makina bathi riu gutuika ukiona kai megutumira gitio riu ona ithu tuhana kai to management ya bathi kai tweka atia tweherera nini ndageririe tu guthie na mbere na ngari iyo ngageria guthie kinya kurio makanjira thie ngari ni kuma thie njarie 300 ma pepe ni ngirigwa riu 300 na mbia gutirio na ngari ino ndire ndaruta ciringi one mwengo ya ngahuthira ciothe ituraga ithiaga bengi no mbeca icio thutha wa guthie bengi ngari rita ria mbere yanyitirwo gwituika 20 niyo yanyitwo ni undu wa 20 ni ndathire kinya bengi ngithie kinya bengi ngiuria mundu wa bengi riu mwanyita ngari ni undu wa 20 makinjira ngari 20 no kinyagia ingiranyitirwo ngimuria mungikinyita ngari atena mucoka murege kurekereria kurutwo ndathi ndari hamatiarekire ngari yume yani nire kuothi ku 25 ile yacokire kuhingurwo mweri wena muico-ini githocia ciana ciacoka thukuru ikiuma yo imane yanyitirwo muno ni bothithi kunyitwo na yanyitwo gutire mundu ungi urarora iguru no ni ndirarora iguru yakorwo ni insurance ndacaragia mbeca na misi ciakwa nigetha ndihe insurance tondu mbeca itiraigana ngicoka niguo hindi no mweri weta wa mugwanja riria ningi yambiriria wira niguo yanyitwo ndinire ringi ndageria guthie ni ngirigwo ni tatia ndageria kumariria makanjiraga ngari ni kuma thio caria mbia ni ngirigwo mbia gucicaria ciumite ku riu itikia kana urege bathi ino thutha wa kunyitwo ni kuremwo kuriha thire wa bengi ihingiritwo kambuni-ini ino na mbeca no gwitara ciretara. Ngari nyingi cia sako ino ni cikoretwo cigitahwo na njira iri kiriga. Ilikuwa BZ news Manchester. Nilikuwa na gari karibu tatu hapa Njoroge na zile nyingi. Hizi gari za Manchester ushikwa sana. Sinakwambia zilikuwa hapa 6, ikauzwa 3, 2 akaokoa, alafu nimebaki. Hii imekaa karibu miaka 2. Ilikuja kama bado mbichi. Ilikuja ikiwa mpya kabisa. Ndio gari inapokaa hapa sana hivyo, hiyo vumbi. Ndio inakaa hivyo. 118,552. Hiyo ni storage. Hiyo ni storage? Inalipwa tu storage peke yake? Hiyo ndio nasema ya hapa. Namo marihi maria bengi ifati kurihwo ta thire wa bathi ino no kuongerereka marongerereka na uguo ni ta kuga ica ikuhi bathi ino ni kwendio na wira murito uria Njoroge anaruta urire thi na kioneki giake githinikane na waria marutire mbeca ciao ciurire. Utuiria witu no uronania kwina gikundi kinene kia andu na kambuni ciranire kuruta mbeca cia guteithia kuriha bathi ino indi matigana gwika uguo kuonania mendaga oro kwigwatira ngumo ati ni marateithia mundu wina wathe na gutire uteithio maheanire. Nitukoretwo tugicamania na organization cigana tukigeria uria tungihota gwika harambe nigetha turihe ngari ino in full nigetha ikorete na thiri tumunengere ngari ita na thiri no maundu macio ni makoretwo me maritu muno tondu onjire ria twathie ri ukona mundu akikwira atiriri ona ni no nyende ukorwo ndina bathi Njoroge ukorwo na bathi ona ni no ona ndi na mathina ukona andu ti willing
ku participate kuruta mbeca kuri andu matuhuthiraga na njira nyingi ni ukuona okorwo ni mundu agoka akatwetha kuria turi agetha donors na ithui koguo ingiuga hau no njuge Njoroge kana muciari wa Njoroge na Njoroge wake ni mahuthirirwo uru gutire kindu kiuru ta kwiheritwa na mundu wina wathe mostly ko yari donation njui nginya logbook ingiandikitwo Njoroge okorwo ni roni mangierethete muciaririte na gukorwo na agreement ati bathi no twakwira Njoroge nigetha arihage. Rugano rwa Njoroge ni gatagati ka ng'ano ingĩ cia ngero iria ciratungio andu mena mawathe miena itiganite guku bururi-ini. Niĩ ngarigwo rĩu ngwĩka atĩa na mbeca icio na mwana ũyũ ndarareka kinya ona njikarethi ona ndareka akinya ona hwaĩ-inĩ njũke ona thige kinya ona ndingĩambĩrĩria gwĩka kaũndũ Njoroge twĩ nake haha. Njoroge ndetagĩra kinya tũruge ona kinya nĩ tũkinyagia thaa 8 tũtarĩ tũrakoma tũikarĩte o haha thĩ na Njoroge akorwo nĩ athiĩ gũkoma handũ ha gũkoma okaga agaikara thĩ haha ona ndegũthiĩ toro tũgatinda nake haha ngamũria Njoroge ndũgũthiĩ toro Njoroge akarega gũthiĩ toro akarega tũgaikara haha gũgakĩa tũikarĩte o haha atinda akĩnjũria tũgathiĩ kũgĩra ngari rĩu akanjĩra kinya ona ndũthiĩ kwĩ Uhuru tũgĩre ngari ngamũria kwĩ Uhuru tũngĩgĩra ngari atĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Mũrĩka na no tũkũmũrĩka makĩria.